Ane mwenjere. Mudere mwenjere. Kwina heho. Kwina heho. Nene. Ona andu athigara Jivanji. Temana thirikari icukithie thigara bei. Akigucia mwagota inya. Magota thio. Matina nyamu icio. Koguo giko ni kumagara ro imagara ekira kabuti kwina kaheho we no ni mweri wothe uri gukorwo na heho ni mweri uyu witagwo wa Mworia Nyoni. Ndigwe kuga ni muga. Acha muga ni Januari. Muga ni ndiariwa. Muga ni ndiariwa. Ria muga guga muga ni kukaraga ukaringo ni heho nginya ukomagara mugaga urone ugatwika muga. Aya katucokere ciuria ine vegia INM ni vegira amenya maundu matikoetwo me mahuthu ni vegire nda guguthaitira ni vegire nda guguthairira na gukunyitirira na magagikorwo mekite maundu maingi muno ni gugwetete na neke gucokerera nigetha unyite ati hindi iria uragucia mbeca kuma account ucirehe thiini wa M-Pesa kana uciikire thiini wa Airtel Money gaka ni kaundu gakoragwo na tubeca tunini turengagwo iria ciitagwo transaction fees riu ni cieheretio kugucia mbeca kuma account-ini yaku ya bengi ya INM gucirehe thiini wa M-Pesa kana gucitwara thiini wa Airtel Money. It's free, gutiri kindu urarihio oro naki no maracoka makoya ikinya ria gukunengereria ngombo iria ciitagwo short term, ngombo cia kuriha na thiku 30 nginyagia thiku 90 na ici ni ngombo cia guguteithiriria we nigetha wihure njeki na maundu mangi maingi. Tada tunete ya ni mahuthitie maundu hindi ronda kuhingura account bata ni ukorwo wina INM OTG app iraguteithiriria kuhingura either account yaku yu mundu kiumbe personal account kana account ya biashara ni kuga gutiri paperwork gutiri horo wa fare gutiri horo wa kwara raini gutiri horo wa gute mathaa macio ngite guthi kuhingura account aya marakwira mathaa macio huthira na maundu mangi mage biashara kaundu faster kaundu ngika nginya warikia wira utuku gakora ati utuku thathite ni gurahingura account. Imagine ini yote urahingura account thathite cio utuku no na ndu wacothia ini na wacothagia mbia ciaku wakoma gacothiria account wina app ni ugwika uguo karora kana utonga waku uri oho ni ingiona mita ndika no nyone toro ati unjikiria ati gatonya coconut no riu ndigigite na ihenya ndigokirie ciana te uthira ni mita ugiga ciana gukira ciukire ciukire ciana kuma nja. Top Care Lands Kenya ni marakwenderia plots Juja, Joska, Kangudo Road, Matu na Kitengela. Riu mena project Jero Juja na thogora wa 595 cash. Kangudo Road ni 445 na kuo Matu ni 285. Kumenya maige nyitanira na ataramu kuma Top Care Lands Kenya muthenya wa kana gaka gatagati ga thaa 2 na thaa 3 cia utuku tukihumuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kayo kamo ingene Kameme FM. Kameme. Hivyo haya rigi ni twacokereria na ataramu itu Pastor Jane, Pastor Julius na uririkane namba itu SMS ni 20014. Haya pastors hikite miaka 8 na ndahikire na baby boy riu tutire twagia mwana ugi
andikite gikuyu giki kia majenzi tuthie twagia mwana onge tuthie no ndanyita matire magia mwana onge na ni huritwo mbica ciothe na cikaiganie ndi sawa. Alafu my hubby anjiraga atiriri mutumia mugi no hithaga mathina ma gwake. Iwarera kuria atiriri ino ni message ira ndireciria na ngiko ni message ira ndireciria haha hena mucii. Muthuri agikwira matimagia mwana ahuritwo mbica ya mutumia sawa ahikite na mwana wa miaka na muthuri akamwira mutumia mugi ni ahithaga mathina ma gwake. Akoiga ni message ira hi ndireciria na ngikorwo ni yo ri haha no hakorwo hena mucii tondu no rigo guo. What do you think, Pastor Julius? Nigo nguga atiriri, number one, wa muhikagira ni kumwenda kana muhikagira kugia ciana. You know there are those things. Sure. Tondu rimwe ni no mwaga tukahora purpose. Na of course andu ingi ni hakona background yo Ngai already ni akwete mwana omwe. Riu nda imagine atiriri ko ni we utaragia ko ni wo thirathimetwo kiro ndugia mwana ongiri. No wende ona akwire kindu ta kiu. In fact we no ngira muthaitha hithe ndeto iyo. So ri he maundu mundu ekaga ukamenya atiriri ta riu nda imagine mundu na Sarah na Abraham. Miaka yo yothe maikaite na Sarah. Na uti handu twiragwo Sarah ni ageretie kuma nja. In fact gwiciria Sarah ni akinyite handu agakua ngoro na muthuri wake agakua ngoro. Mario eri no ni matuite tondu tutehikanirie in the first place ni undu wa ciana. Tuhikanite tondu twendanite. Kugega wi mutumia ri ni no njurie kiuria atiriri wa mwendire ni undu wake. Okay. Tondu ni kiuria fate uko kiuria. Riu ta imagine ugitiga mundu ni tondu ena wathe. Na no korwo nake muthuri ndamenyete. Riu ni hindi ya discover. Ucoke ukire muthenya umwe uge atiriri ndagutiga ni tondu wa riri nda discover ndu ina mwana. At least number one agikuhikia wina mwana waku, aki-embrace mwana waku. Riu tondu no discover na kawathe ri tuge nayo akihikitio na kawathe. Riu ta imagine hindi wa discover na kawathe ndangikuhe mwana ri wajire gwiciria ni hindi ukuma. Okay. I find that wrong. Actually mutumia uyu ndare ndakuma ne mwaga mwana yes pastor. Gwiciria ni draga from another perspective. Na ugo Pastor Julius aigaizwa nango. No garwa na njira ingi atiriri. Athuri thiku ici ni mateithikaga thibitari. Tondu kona ni andu hihi mageretie medical intervention. Athuri mateithikaga muno mathibitari. Na maundu maria makomeirima miaka ariho hau kavere thiku ici tirima medical science ni akiohigire. Na ningienda kwira mutumia atiriri tuika murata he muthuri waku mwire ndiga ku judge no he horo wa ma coke mwene muguthi nake thavari ya guteithika. Okay, sure. Ni kuri uhoto kuigua kaundu ni so small bona gatonye ta kaundu karia kari agathuri ingi miaka yari ho gwatuika ndangihota kuheo mwana ri dawa ni kuri ona kejerie dawa ni hada hau tukarati toto baby carrots akari atu canana baby carrots akale to na to akale to na to karati he mundu njuga wagire mahatha tukarati hada tukarati twithi akale tukarati twithi he count ithi ka multiply. Oh really? Okay. Juge atire uteithio wiho tiga iko give up ati tondu mweru geria yuteithio ko tiga kuyuria ciuria ithu tutingikwira thina ni uriku muthuri no ewe aria nake coke tuike murata wake umwire ni nguthitha bari no nawe na ni nguguteithia. Okay, sure. Mataro macio na ndingiuria kiuria ni mataro mega muno no ta ketombe tucoke message ni tondu he kiuria mutumia aroria specifically aroiga maga mwana na ni andu mageretie we agithire thibitari dio iniki assumption hede ciothe koragwo ni mutumia no mutumia bica cia horo akirwe sawa oka mamenya sawa muthuri erire mutumia oyo mutumia mugia hithaga njaga ya muthuri wake na njira nguhi ni ta muthuri oyo aramwira thie na hau o hithirira. It's almost like that. Yeah, that's an option. Neta amwira atiriri hithirira mathina makwa maybe athiege mwana
maybe ukirite tondu message ĩrĩa mũthuri angĩkwĩra mũtumia mũgĩ-rĩ nĩahithagia true nĩahithagĩra mathĩna nĩndagwĩtĩkĩra bwana Gatonye tokorwo nĩ kũmwĩra ramwĩra kana hihi akamwĩra atĩrĩ tiga ũtinda ũkĩra andũ anyu ndũragĩa mwana marakĩona ni rĩu nĩ mũndũ nĩakĩhithagĩrĩra maũndũ nĩ merĩ mũthuri angĩkorwo arakwĩra ume nja ũra kĩũgarũga no angĩkorwo akwĩra atĩ ũtinda ũkĩra andũ anyu-rĩ no ũtũre kĩhiko-inĩ na mũrekana kau kamwe mwĩnako na ndaiga no ũteithĩke namba 3 ndaiga atĩrĩrĩ nĩ kwadoptagwo sure ũkĩadoptagwo ciana cia adoption nĩ nyingĩ mwadopti tũngĩ tũrĩa mũthuri ndarĩ na thĩna na ndũrĩ na thĩna na mwana ũragwĩta mami wongithĩtie hau hakĩra thĩna ũrĩkũ ũgaima kĩhiko-inĩ nĩkĩ thĩna nĩ angĩkorwo akwĩra ume nja tondũ kwĩtwo na iguo ũguo nĩ ndeciria ndĩrakena karĩu aramwĩra ai bwana Gatonye no gwĩciria nĩ gwĩciria gwaku we nĩ overthinkaga bwana Gatonye ngwĩciria ageria kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩ you overthink ageria kuga atĩrĩrĩ ndũka expose nĩ ndĩ na thĩna ndũkoige rĩu andũ meciragia Gatonye eciragia mũtu waku kompiuta hana atĩa kompiuta yakwa nĩ yahĩngĩcanĩra yakwa ĩciragia maũndũ ma thĩ yakwa ti ya matu-inĩ nĩ kwenda programming kwenda reprogram mũkandeithia tondũ rĩu nĩ ngwĩcirĩtie software njerũ nĩngwĩciria tondũ hĩndĩ ya mũthuri amwĩra atĩ wehithĩrĩra-rĩ mũtumia one atĩrĩrĩ no mũhithĩre maige atĩrĩrĩ tũtienda ciana ingĩ nĩ tũiganĩtie na gaka kamwe nĩngwĩciria mũthuri harĩa I think niĩ ndathikĩrĩria thauti ĩyo-rĩ mũthuri ũyũ he's so helpless I think nĩ kũdiscover sure he's so helpless rĩu arathaithana akaiga please nĩ tũrĩa mũndũ aiga atĩrĩrĩ ũratengerio nĩ mĩkora kana nĩ ũhũrwo ũkaingĩra handũ arabu mũndũ arenda gũkũra ta akũrute please hithĩrĩra tu ndũkaneane tafadhali nĩ mathaithana mũthuri ũyũ enamo sawa anja nĩ wakĩheo I hope Ngai acemanie na mabataro mao na acemanie na ngoro ciao aromateithia tondũ Ngai nĩ agĩka maũndũ marĩa maremete andũ toguo iga rĩngĩ science rĩu nĩ ngĩthĩka science has grown ndĩkĩhana ũrĩa alternative medicine has grown so mũtigagĩkue ngoro thiĩ na mbere na gwetha ũteithio anyway tũgĩthiĩ na mbere na messages mũthuri wakwa nĩ aya mainaga na ngita ĩmwe man gita na ngĩaria ma ekĩo biũ no nĩ mũini mũũru piũ ainaga mathogothanio ma biũ etagĩrwo wĩra handũ akaina thikũ ĩmwe tu akavutwo angĩkorwo niĩ nĩ njiguaga ndaraina wega-rĩ yarĩ ĩu arĩa matũire mainagĩrwo nĩ andũ moĩ mũtumia ndathiaga mũgithi nao nĩ araigua mũgithi ũcio ti mwega arauga angĩkorwo niĩ ndithiaga mũgithi na ndaigua ti mwega-rĩ yarĩ ĩu na matũire mainĩirwo nĩ awaithaka wa Jane agĩtagwo mũthenya ũmwe agĩtagwo aina akavutwo yes atĩ dam okay arĩa matũire mainĩirwo mũgithi rĩu atũraga mũharu ngamwĩra atĩrĩrĩ ndũrute mawĩra mangĩ ũtigane na ũini nĩ ũrakĩenda ũini no ndũrageithĩria ũini guo ndũkwendete akoiga atĩrĩrĩ ndĩ ahukia a iroto atĩ nĩ ndĩroraga kĩheo na taranda yake ngamwĩra he kĩndũ gĩtagwo reality akoiga we nĩ oĩ one day no gũkagĩra na no agetagĩrwo ndaci akarĩhwo 100,000 ngarigwo atĩrĩrĩ one day ĩrĩkũ nena mĩaka 49 ngona karĩ Daydream na niĩ ndikwenda gũikarania na Daydream 49 ti mũkũrũ baithe ti mũkũrũ no ngaiga atĩrĩrĩ no rĩu angĩkorwo 49 ndũrahota kũina-rĩ gokahota kũina wĩna ite wanu Bwana Gatonye kĩnjuge atĩrĩrĩ ndamenya ngũthaka don't fall in love with a dreamer niĩ kiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa mũthuri ũcio number 1 ũcio nĩ mũthuri he's a die hard yani ũrĩa andũ matakuaga ngoro number 2 ngaiga atĩrĩrĩ nĩwona ona katuni cicoragwo itianjĩrĩirie atĩ nĩ gũcorwo ciacoragwo nĩ andũ mageragia gũcora mbica njega ikaimĩra ũru rĩu ũgakora rĩu mũndũ ũcio nĩ specialize na katuni andũ aingĩ macama katuni matingĩhota gũcora andũ wega
tondu riu monaga ufani ucio koguo no twirwo atiriri acoraga uru nona na mbica citagwo abstract. Yes. No menya abstract ri he aria macoraga ni tondu he kiria maracora haria thiini no nyingi ni marangi mathiaga makahitania mundu agakirete kiundu koguo ri muini omuru ri ningiuga atiriri no menya no atuike famous ni undu wa kuina uru baina mukaiga baina mukaiga omothe goko gwitu twina the worst singer on earth yani andu moka uthikiria mundu leo inaga uru muno baina wana tuike famous muno na nkariho in fact ni ngiajiria ku advertise de muthuri ucio ngiajiria ku advertiseaga as the worst singer andu magoka tariu ngiathikiria tariu nona mundu wetagwo Louis Armstrong ungiona mundu ucio akina ri the first ina uru muno ina guo na ne famous pio no ni achere irio ginya kio support na kiagira ukaigua githauti giake korwo kihiana oro uguo aria monge search Louis Armstrong ona ndari thauti niari thauti iria ya andu aria yani ona ngemuthikiria no uge wendu ka succeed no anyita no uge wendu ri handu tondu aragia ta kuina ne aria black Americans atene tigane ngomwetha tamwethe riu ri ne gathuri gakuru gugu cio ndo agakunde no ni andu a miaka iyo Louis Armstrong ri ndari na thauti ire ngiro ne ya kuina no ni eitikitie ingiugo na mutumia etekania na kio kia muthuri waku tiga kumuraga ona na 49 no agakinya ona na 49 muthenya umwe no agakinya ona nituonaga ona Abraham Lincoln atuikie president thutha kugeria after 7 attempts tona kendagi na muragi wa njata riu etiga gutuika muragi no ningi hari hau ri netiga gutinda ngita-ini ni arutage wira ungi hwaire okakanyita ngita hau no ngenda kumuthaithirira ni athie arime kana ekyo regwika no hwaini ri atua kuina ri ni ingituika fano ake number 1 etikania nita politician ni uregua ndavoteirwo ni mundu akamenya mutumia nda mwihokete onake ni ugukua ngoro kwa mutumia geria tu kumwihoka mucaririe Louis Armstrong onake nekuo nacio ni atuikire a multi billionaire na nyimbo ciake okay ati no tuike fan ekegwire guthikiriria rwimbo ruru mundu igua kaikarire mwaki Olika korore thira we force tu wendo ni garama ne force gothikiriria nakahora na rekete mundu kucia in fact ni de mundu uyu ni aigwikate ni ukuhura ngita nitawe kuhura ngita na tondu ni ukuhura ngita ri ko tangimuhe idea ya gucaria mundu marinaga nake no matuike two men etago duet no menya he no atuike successful na duet acarie mundu akiga nyimbo icio aigua akina mutwe ri ere mundu akainaga nake akahuraga ngita kana akaham eni tareke tuyorie riu ne mega actually matara macio ne mega few pastors he njohi ngumo muno umuthi na gutuikaga ni ikirugo ne gucura ya surire ya sura ri gathuri ka kameruga ri gakiuga itwo no ya tua goitwo ri kamundu ka kairuga gaitwo ri nako kare kama munyota gagikunda gakiuga na ne onjaga biu hinde ciothe kamura gajuriria kanini oya giciria kaka gagucura niko kega riu muthe ngumo muno ko matana macio ne mega biu no tuyurie mwena ungi ni kuri mundu ona ngirugirwo rwimbo akundio na giciko na coke thondekerwo uriri wa ngita na coke nginya nguo ithondekwo na waya cia ngita yani ati haria hothe athi ni rwimbo na nginya iratu ciake agekira iratu cicoretwo tukurocheti ati nginya arona iratu akono ngita ni kuri mundu na angikwo maundu macio mothe rwimbo rutikaingira ni possible ati ndakaina eva yani ona akienda ati I mean no ine kuina kuria kwa mundu kwa bafu iri bafu do no na ku kwa bafu bona gatonye ogejia mini eke gwire indo ici ciothe ri na ona guo na tuongereire ubo tuge ona gift nyingi andu maiga ni mari cikoragwo ri enda kuhurutirwo wanyita kindu giothe kingi tau ni gukona na professional voice trainer sure tagu nitukona ona kanitha professional voice trainer no na thauti yaku ona yakwa ona ore ngi mundu no ine rwimbo rwega sure
na ina rwimbo rukwendeka na rwimbo rwa magegania na twamurehire niki twamarehire tondu andu aria maiga matingina no ukaigua ena thauti maika na voice train na mundu akaigua by the way I have a gift okay kiu nikio kiari gitumi nikio ndiga ati kwa andu ingi muno me gift kia me kunidi ni go trainwo thauti yo ihane so wega magie na mundu voice na matiri ko bwana gatonye the affordable agokaga go train thauti yo yake akegoruta nda no ko mwe ruta goda na regi anga mahuri anga na mugongo mufuge cio toko ina ruboro mo makie aya ne akegerie na no wega okugaga tia mwajere togo na okinyandikira kaundu ranya ni ndaigua mari oro wa mundu thauti njuru pio ndarikana maestro wa guku jogu ni mulima maestro tiene que crear toma umulirikane de no to wagyo kulikana jogu twaria oro wa aine mainaga pio na jogu ajiginaga in the leafy suburbs niko taigua nyimbo ciake ainaga on in the leafy suburbs ndogasi gwagasi wewe kuikiraga ndungihota kuigua utonga nyimbo ciake ndogezania na rebo jogu gasi no kogua kuge mite kugago handito nja wenda agukosi daga sie ndoguciona ciono leafy suburbs yethe Karen guganorera jogu no akare na runda guganorera kiria tulirwo rwa gita jogu is a singer acha ati jogu asira aya katoto bia nini nitugucokereria na ciuria ingi nyingi muno makiria vegi ya NCBA ano manathie na mbere na kuhuthia mitaratara yao aya ni andu mekirire maundu maya ma kidijitali no hingure account ya vegi ya NCBA imwe kwemwe kugerera thimu yaku o hau uri mathaa me mothe uhingure account maundu magakorwo ni mahuthite muno na by the way no download app ya NCBA muthenya wa mothe na ono kihi download app ya NCBA ni ugikorwo wina uhoti wa kuhingura account yaku wina NCBA app nego kwira maundu maria ungihota gukorwo gika wi mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda hari undu umwe gugutara we muigithia ndugeterere gukagura mugunda gura mugunda weterere na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kangundo Road turakwenderia 395,000 matu ni 285,000 tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Care Lads. haya reke guhende to oro haha igi na ndeto ni ati Nice Extra Premium uyu ni mutu mwega wa kuruga ngima na mutu uraruga ngima ina mucamo mwega wewe muciari wathondekera ciana ciaku ngima ya mutu uyu wa Nice Extra Premium ukamenya no amahe kindu gia bata tondu uyu ni mutu wongereirwo vitamins no kongerwo minerals gutigirira aya mekuria mahone na makoro ni maria kindu kina uguni mwega mwiri-ini ciana ni ibataraga hinya mwingi muno wa gutengera guthaka gwika maundu maria mangi mothe koguo aya mabatie gukorwo makiheo irio iria ciagirire marugire ngima ino ya mutu wa Nice Extra Premium nigetha marina magakiria kindu kina uguni uririkane mutu to mutu wathie nduka-ini CCTiza tigirira nima ni woiga urenda mutu uyu wa Nice Extra Premium riu mareke ngwire nona riu uguo twoka na kijamu kiu gia gitengera ni umuthi tutiguthi kuri ati kwene ati tutinde ku ati kwa ngeci tikana kwa mucinasa ai mutingeje koguo yani ndamurathi muguothe na mutiroya nimuramenya andu maihurite haria nja East Mart metereire Spencer nituthiĩ Moikari wa Kitengela na matura maria marigicĩirie Friday no twigwa kuja ukoshemanie na team Shanjamoka imwe kwemwe kuma Kitengela Town oho Eastmart Supermarket oho ni ugashemania na dada Sara Kofai Triza mamake Moraya Esewawi na Waithaka wa Jenny
Nijui daitirie Kone mundu ni wakuriganirwo Iwaibaki mundu wa Ngai. Ni Friday ino imwe kwa imwe kuma Kitengela Town turugamirĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kayo kamoike kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kagema 92.3 FM kameme kayo kamoinge kameme kayo kamoinge. Aya heke tuthie na mbere na gucokia ciuria na nicio nderetha uririkane no twandikire SMS na kaundu gaka gakokera ithi muno gutwandikira ndomereri yaku namba-ini ya 20014 tomaka wigwete ona ndugetamburukie ndugatwire kuri ori ndugatwire ritwa riaku bata ni kaundu karia uraigua gagikugia gatwike gatirakugia ringi atara mwitume haha na mokaga haha nigetha tukorwo tugicokia ciuria icio ciothe koguo tugithie na mbere na ciuria iria twina cio nä kä rä ndäracaria okay katucokie kä å ria gä kä aya å yå aroiga pastors må rä ega må thuri wakwa wä ra haraya kä dogo ndokaga maingä no ta kä makei oka rä u rä mwe okaga mweri ndaikaraga ona ndekå rara na agicoka egutiga o ciringi 200 mundu utokaga na mundu utokaga onoka ati ndegukirara dio yeciragia mucio batie gukiragirwo no nduraga hindi ciothe na tuthimo tuma mbeca maita maingi ukaigwa kiuga ndire na ni mundu wira wa githirikari mundu njui ni mucara wa kindu 50,000 na atuma ni atume igana rimwe agituma 200 utinda kiuga uri atuma mbeca nyingi ndirathire o kuwa ikaraga kumumirira reke inde mwere pastors nyumba ino ni theru oru muno ivagitwo igakumuthwo indo ikahenia na ndonire guku tiguoko kwa mundurume ndiye kana rume mabatie gukoma na giko guoko kwa mutumia ndonire guku tiguoko kwa mundurume ni guoko kwa mundu muka na ndingihitia na atindire na tuthimu na wasiwasi ndera andu ao mathina maria meho akoiga ni aigua na gugucoka gukorwo gwi sawa ciume igire tugacoka ikagira tugacoka thina-ini oro ucio ni ihinda njitikire ati haha kihiko ni giathirire no nyita message yo ndanyita okaga koragwo wira haraya andikitwo ni thirikari okona ndekurara akiuma gatiga meri no guthera gwake ri to no umirire kuu nyumba iko na mutumia bwana gatonye ri mundu ndagaka nyamu tatumindiga kamugathi akonduonire kindu ri tutigiamba gutua cira mwana cio guthera ri no akohi ni muthuri wendete uguo niguo hana yendete guthera uguo to gutire kindu giakionekire kirakiuga ati ena mundu ungi tondu atuciripa mundu no agitige na njuge atiriri distance rimwe ni tuma ngogo rimwe igathikirikanagia na hefesi cikinya okona guko weta ciathikirikanagia tondu wa maundu matiganite muthuri ungu cire ne anogire ni kihiko number 1 tondu konokaga rimwe na mega mathirikari matirutagwo juma na kiumia wanja niguo yes sure mega mathirikari na Friday thaa 8 no oe ngari na mande gocine tene fo ume gwaku no kinya kuria arathie kokona ni mundu tari na bata na guka gwake mundu wina ngirite cio 50 na gwake mutumia no gutura thaithana gari agatigio ona ni ndio survivor gatene ogeretie mutumia mwega ingiuga handu hakinya bona gatonyo kona ni utindekire kindu muikarie the muri atiriri we ni uhikanitie kandu hikanitie tondu ni mutumia muhiku muthuri ndahikanitie amuria ni hikanitie kandu hikanitie tondu hi ni nderehire guku gituka murigo hari we na nduri wa njira kuma hau manjie kumenya atiriri twi kihiko-ini kana tutiri eko gwi kihiko ni kuria kihiko gikaraga angiko gutiriri ni tukimenya gutiri sure ni wega agikumbũrĩre atige gutwara gukucagia ta itumbĩ rĩa mbũmbũĩ na nona teko gucagia ta itumbĩ rĩa mbũmbũĩ turare gucurũkĩte ĩrĩ ciothe itumbĩ rĩa mbũmbũĩ ni gũtinda thabarĩ turare gucĩtio
tũrĩkaga rĩ njĩra bara-inĩ magata marĩ na nyina no rĩrĩ kaũndũ kamwe konanagia hihi mũthuri anga ndarĩ na bata nawe rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wona ndarĩ na duty of care tondũ mũthuri wĩ wĩra especially kwaga no akĩage na sawa nĩ kũrĩ andũ matarĩ no ũyũ wĩra no ndaraigua ena mũrigo wa gũtiga gwake makĩria ma ciringi 200 in fact kiugo kĩake kiuga atĩ thĩinĩ wa I think is the book of negotiable scripture yuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtaprovidagĩra family yake rĩ yani nĩ mũru gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie nĩmenya mũndũ wĩtĩkĩtie yani ũtetĩkĩtie piũ rĩ nĩ unbeliever mũndũ ũtetĩkĩtie kwĩ Ngai no akerwo mũndũ ũrĩa ũtaprovidagĩra family yake nĩ mũru gũkĩra mũndũ ũcio na gukinya level ĩyo rĩ tondũ mũthuri ahetwo responsibility ya gũ-provide na no mwaka ũkorwo ũkĩmake effort ndũmenya ko araiga onaga 5,000 kana 10,000 rĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio rĩ no ko ndarĩ na mbeca nyingĩ no mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũrona 50,000 nĩ mbeca cikũigana gwĩka maũndũ maingĩ mũno haha rĩ hakorwo hena indication he harĩa mbeca ciake ithiaga he harĩa mbeca ciake ithiaga 50,000 tingĩkorwo ciraingĩra nyũmba atĩ nda yake peke yake he harĩa ithiaga na harĩa ithiaga nĩho bataire ũmenye na ũguo werwo sit down mwĩre reality hemwe hatirĩ haja gũikara thĩ mũkehenia ikara ithe uge atĩrĩrĩ haha hena kĩhiko agĩkorwo hatirĩ rĩ njĩra tondũ no ũkorwo wĩigĩtwo kũ we wĩigĩtwo ta kĩatĩka ukirere ciana umenyere muciĩ tondũ he andũ maikaraga ũguo mũtumia aikara ta kĩatĩka mũthuri agathiĩ macuguri make kana ũndũ ũngĩ rĩu ũgĩthiĩ uge atĩrĩrĩ nĩ ngũnina mweri kũu tondũ tũthimũ tũu ũraiga nĩ arĩ very uncomfortable no ũkorwo he mũndũ ageragia kwĩra ndũgoke ũikare kũu no nine wiki ta 2 kana 3 ũndũ nĩ ũkwĩyumĩria mataro nĩ mega macio tũgĩtegeteneria ũmenye we mũtumia you are not a baby making machine tewe wĩigĩtwo hau te wĩra waku no gũciara arĩa angĩ marĩage mathunya we ũgĩe ciana tu arĩa angĩ maikare wega wĩra no gwĩkonyora hapana nĩakwĩra ũrĩa arenda tũgĩũka tũrĩkĩrĩrie na ũririkane bengi ya NCBA nĩ ndakwĩra nĩ bengi ĩkĩrĩire maũndũ ma digitali maũndũ mothe nĩ macokete mĩtambo-inĩ ya kĩdigital na bengi ya NCBA ndĩtigĩtwo na thutha no hingũre account thimũ-inĩ yaku no download app ya NCBA na wĩna app ya NCBA nĩ ũkũhota kũ-deposit mbeca kuma either M-Pesa kana ona gwĩka bank transfer no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 1,000,000 kũ-invest thĩinĩ wa fixed deposits kũrĩha bills yaku gũtũma mbia maũndũ macio mothe nginya by the way trading ya forex no ũkorwo ũgĩkĩra oro hau thimũ-inĩ yaku ndiũĩ wetereire kĩ o rĩu download NCBA app nĩgetha maũndũ maya mothe nginya maũndũ ma ũhingũri wa account makorwo nĩ magĩkinyanĩra ũraingĩra thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku o download app ĩno reke ngũcokerera namba ya kambuni ĩtagwo Top Care na nĩgũkwĩte maũndũ maingĩ megiĩ kambuni ĩno na ndakũra mena mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte ũndũ ũmwe wa Top Care nĩ mendaga gũtwarana nawe thabarĩ na makwĩraga warĩha mbeca cia kĩaya gĩaku no magwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩaka ũndũ ũngĩ makoragwo menaguo wa mwanya nĩ makwĩraga ona no woe taitũ nengere wakiri waku nĩgetha ũkĩrĩha kĩaya gĩaku ũkamenyaga atĩ taitũ nĩ wĩ harĩ ĩrĩ namba yao ya thimũ nĩ 0708000999 thaa ithatũ na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkĩgĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Kameme kayo kamoige kayo kamoige kayo kamoige kayo kamoige. Haya hitho aya tũgĩũka na kĩũria kĩa mũthia no ririkana ciũria twĩna nyingĩ no ndũkamake angĩkorwo tũtigũkinyĩrĩra kĩũria gĩaku ti kuga atĩ kĩũria kĩu nĩ twagĩteania nĩ kuga no tũgakorwo na kahinda kangĩ kiumia tũrorete tũkũrĩkĩrĩria na message ĩno pastors mũthuri wakwa angĩrakara anjĩtaga ciugo njũru na ciugo nditũ ngetwo ndaimono ngetwo wagaitharĩ nĩ mũtio nĩ gatũ wagaitharĩ nĩ mũbi nĩ tegi
no nä kanyamå gaka gakågaga ngagä two nginya ciäga cia mwä rä wagaitharä pole wagaitharä nä ngui no nä werathekia nä atä retagwo ciäga cia mwä rä ngwĩci yaraiga iria njũru tirä njogu ciäga ciothe okorwo nä kä ande kana njuä agä korwo nä å rumagwo gagätwo ciäga cia mwä rä nä kå rä kä ga kä å ru gũtirĩ ciothe nĩ njega nä ciothe itiakä å mbirwo nä ngai no hera gwete kiugo kĩa ngai nĩ kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa the book of Corinthians there are those ciĩga ikoragwo less honorable ona ci cia mwä rä thĩinĩ wa 1 Corinthians ĩkĩaria ũhoro wa rĩrĩ wa ũrĩa we are the body of Christ no akaiga unity ĩyo ya nginya ciĩga ici itarĩ very honorable bado no ikoragwo cia value no nyambie gũciĩciria imwe iria itarĩ honorable mũgathe njegeke na ndi njegeke ndĩgĩkorwo ĩ njega toga kwanja njegeke gagatune he mũndũ ũngĩka njegeke ũguo cũrũ gagate iria rĩ mate norinde mũratina na ndigwĩciria gĩtagwo atĩ ngoro ĩno arĩa ũkĩgetagwo anyway kĩũria kĩrĩa roria rĩ nĩ ndigagwo kana maya no marakara kana nĩ kĩũndũ kĩranyonia nginya wendo ndakoragwo naguo mau ti marakara wendo bona gatonye marakara rĩ he indo imwe citeithagia mũndũ amenye meciria ma mũndũ mama kũrĩo tondũ hĩndĩ ĩyo mũtwe ndũkoragwo wĩna guard ya gũthima ciugo mũrevi mũndũ nyuĩte drugs aigua atĩ nĩ kabangie kũnyuĩte atinda akĩrumana ekwendaga kuga ũguo iga na mũndũ mũrakaru maũndũ marĩa maigaga mũndũ e mũrakaru is the truth nothing but the truth ũguo nĩguo akuonaga na ndũkanahenio atĩ rĩgĩte ndĩ mũrakaru nĩ sorry araigire ũguo tondũ ũcio nĩguo ũma wake koguo mũthuri agereire kuonia wendo gũtirĩ wendo nĩ wathirire ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ cio ciugo cia marakara gũtirĩ ciugo cia marakara gũtuĩka slip of the tongue nĩyo the real truth gũtirĩ andũ arĩa makanagwo nĩ marakara maingĩ akahana ta gũrũka kĩinsanity kĩho kĩa mũthemba nĩ ta taremenya nĩ mathũgũta mokire no rĩu ningĩ ũgacoka ũkona mũndũ ũcio rĩu nĩ acokire nomo kahora ona rĩngĩ akoneka rĩngĩ after marakara rĩu nĩ acenjia ũguo nĩ gũthia bwana gatonye na nĩ marakara nĩ ta temporary insanity ta kũgũka hanini no na hĩndĩ ĩyo rĩ nyina na ithe mangĩũka ndangĩmaruma ona mũrakaru ũguo na hihi anarakario nĩo akoima agathiĩ nĩguo ũguo nĩ kuonania ruga gĩtĩo he gĩtĩo ndĩmũhete ndingiuga na nĩ mũrakaru piũ no we gwaku ũkakũrwo angĩkorwo gwĩta kinya gagetwo gaitharĩ ũgetwo gaitharĩ ũgetwo kĩ ũgetwo kĩrĩ nĩ kuonania ũguo niĩ guo nguonaga that is the truth tondũ mũndũ ũcio ndangĩthiĩ vararumane one mũrakaru namwe marakaragĩrio nja makarehe haro mũciĩ gũkũ nĩ garu harĩa ndĩramenya atĩrĩ o na emotions cia kũingĩrekeria ndĩ safe koguo rĩ ingĩenda kuga atĩrĩ ndũkanahinywo nĩ mũndũ atĩ he marakara matũmire gĩondo ũguo aigire rĩ nĩ Ngai wa gũteithia ũkĩmenya ũma kũingĩra mũtumia ũmenya atĩrĩrĩ nĩ rĩmwe nĩ hinya kũrĩa mũndũ ũma mũthuri wendo wa kĩko nĩ wathirire na nĩ wega mũconfront ũmũrie atĩrĩ nĩ ndĩkĩtie kuona atĩrĩrĩ niĩ wendo ndũnyendete tiga kũnjĩra marakara ona mũndũ atige kuoya nĩ kũrĩo ũguo othe ũraigire rĩ nĩguo ũrendaga kuga na tondũ ciugo icio cikoragwo ĩgetagwo the memory rĩ ĩkuga mũndũ acitoaga information rĩu hĩndĩ ĩyo meciria matikoragwo na guard cithiaga ciumĩrĩte ciothe rĩu uge nĩ ndĩramenyire ũma ũrĩa ũkoragwo ũhithĩte na niĩ ũnguaga ũũ ndĩronire harĩa ũnjigĩte okay sawa ke tukinyie ndereti tu hau na andũ matige gwĩtana irumi cia gwĩtana ciĩga cia mwĩrĩ aya na ũririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ĩhũthĩtie maũndũ ũngĩkorwo wĩna NCBA app no ũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa mothe gũtarĩirie deposit ya mbia kũrĩha bills ciaku no ũheo ngombo nginyagia cia ciringi mirioni 1 na maũndũ mangĩ maingĩ igira rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA kana rũrenda-inĩ rwao nĩ ruo ke.ncbagroup.com tugire ũhoro Pastor Julius. In fact, thank you muno gathuki muge njira scripture ni 1 Timothy 5:8
Nĩ gathuki oigo. Nĩ gathuki mũndũ waiga ũguo. Aya. Imagine. Aranyandĩkĩra. Na nĩ thengiũ. Nĩ wathoma Bible. Gathuki nĩ inĩte rwĩmbo rwa gospel. Gathuki nĩ gacokera kiugo. Rũrĩa airaga korwo nĩ ũrĩ Facebook. No amũraiki. Aigaga atĩ ko Ngai na Facebook no amũraike. Atĩ na no amũpok. No Facebook angĩrehe na kanyamũ getagwo pok. Atĩ na no amũboro. Rĩu atĩ nda. Rĩu yake mũboro. Rĩu akaga kũboro. Akaga kũboro tondũ Ngai na Facebook. Nĩ aboro. Rwĩmbo rũrũ rwa gathuki rũkangenia rũkandirikania mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩinĩte rwĩmbo atĩ matu-inĩ nĩ kũrahe kĩndũ tũrarugĩrwo nĩ Ngai na no ko tũrarugĩrwo atĩ ngima na ngũkũ atĩ ciũkũ ũtahũtĩte matu yake nĩ ngima na ngũkũ atĩ mũraika ũratũkandĩra cabaci matu-inĩ nĩ makwena irio matu-inĩ Isaiah 25 rĩ Isaiah 25 nĩ heanĩte icio ciothe mũthuri ũcio nĩ athomete Isaiah 25 wakorwo na irio nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ minofu ya aina zote nyama iria nogu nĩguo cia Ngai kiugĩte koguo korwo nĩ wendaga gũkĩrĩa nyama ndũgĩthi matu-inĩ ndũkĩhonokia ũthi matu-inĩ mbona gatonye onakorwo ĩyo nĩyo incentive yaku na nĩ gwakorwo na ndibei noguo ndĩgagĩkũrĩithia tita ĩno ya gũkũ thĩ kwanja ĩtuĩke ĩthondekeirwo on lease nĩ ĩrĩa ya nguvu no ti ya gũkĩrĩithia andũ matu-inĩ ũtirĩ kũrĩo matu-inĩ nĩ kwega gĩkorwo kwĩna nyama na ndibei tiga ũhoro waku no ti ya kũrĩo na nĩwona Ngai nĩ Ngai mwega tondũ wa rĩrĩ nĩ amenya nyama nĩ ikũrũkagio gwakwa kinya na mĩgate in fact nĩ Isaiah 25 verse 6 ĩtarĩirie indo ciothe ĩtagwo feasting the feast of heaven andũ mekire gũkũ nĩ gũkorwo na party gũkũ gũtirĩ ĩno nĩ shadow our God knows how to throw a party he does it well tugĩre Pastor Julius nĩ nyama thano mathira nguga nĩ thengio mũno Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ nĩguo wĩikare wega na thayũ na nĩ wagĩrĩire mũthuri wĩtagwo Michael Thiongo Michael Thiongo thengio Pastor G ya mũgathime mũno na tafadhali mũganyandĩkĩre mũno ũhoro wa kwĩita kwĩyũraga nĩ ndĩramenya nĩ kũritũ ndamũthaitha atĩrĩrĩ mathĩna ti ma tene na tene kĩndũ kĩu ũragĩra nĩ gũkana gĩthire no mũtũrĩ ũyũ nĩ tũkũũbatara amen he ũndũ ũkwenda kuga mwenjere na iheo nĩ mwangenia okorwo kũ irio kũu koguo mũndũ ũtanyuaga gũkũ kũrĩa koguo no etĩkĩrio na ĩyo ti ta ĩno ti ta ya gatonye nĩ ndibei ũngĩikũrũkia na kamande nyendaga kũnyuoya gũkũ nĩgetha ndathi kũrĩa ngaciringithania ngakompea ti ya gatonye maguta ma Shell Fuel Save rĩu mathondeke